Thabarĩ-inĩ ya kũrũnga mĩtugo ya ohwo na oho gũtigĩrĩra nĩ maratangĩkĩrwo, rĩu rũhonge rwa njera rwa kũrũmbũyania na kũrũnga mĩtugo ya ohwo nĩ rũgũkorwo rũkĩrutithania wĩra na rũhonge rwa magoti. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ Salome Mũhia nĩwe ũheanĩte kĩĩranĩro gĩkĩ hĩndĩ ya icera rĩake njera-inĩ ya Thika, kũrĩa ohwo maragĩire na mweke wa kũmũtarĩria mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana namo megiĩ rũhonge rwa magoti, ta gwĩkururia kwa macira mao gũthikĩrĩrio na gũtuithanio, gũthutũkanio harĩ ũheani wa bodi gatagatĩ ka mangĩ. We have listened to the needs of the inmates, particularly in respect to access to justice. And Fair Administration Act as envisaged by Article 47 of the Constitution and the Fair Administration Act. The hearing of their cases, the timely expeditious hearing of their cases, frequent adjournment of cases, the review of bail and bond terms, the invocation of community service orders as well as probation orders. Mũhia augĩte mathĩna maya ohwo njera-inĩ ĩno magwetete no mo marĩ na ohwo angĩ njera-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ, akiuga harĩ na bata wa wũigananu harĩ kũheana kĩhoto. As a State Department, because we sit in the National Council on Administration of Justice, we shall be able to express these concerns to the Commission, which is the council which is chaired by the Chief Justice. Mũhia no atũgĩrĩtie ũrũgamĩrĩri wa njera ya Thika nĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte ta waki wa nyũmba 60 cia aruti wĩra njera-inĩ ĩno. Already some 60 houses here in this command have been constructed and they are ready for handing over for the staff so that we can reduce the number of staff that stay outside the station in line with our laws. Our laws require that all our officers stay in the station because of the nature of their work and the security level of their work. Akiuga thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩtangĩkĩra gũkundera kwa njera iria irĩ na mũhatĩkano mũnene wa ohwo. I must admit there is congestion, but we are working on it. We have a building on the other side that we hope to try and complete so that we can reduce that congestion. But in the short term, we are really using the approach of repairing what we already have. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.